Enjoy our fresh new content on View Sasa. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Music and so much more. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na nguo ndio na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Atiriri tigana inani nitiramenya uria ndireka mbeca nyingi ni ciakwa tariki ici kiuria ndireka na Leki. Murada mujira kuwa thiko na taitu. Rure ni tumubuate tukarore. Tumubuate. Tule. Konde guku. Ndio cio. Ne woka. Atiriri. We uronetio ku. Ni barakai kuria turendia 550. Kakwira kugi. Ini ha makuta na phase 2. Na kuona kuturendia 350. Na deposit oigana. Neigana rimwe ici gyokayo mweke ukaria kahora. Ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai. Aya. Niko. Ini goko kwa ndagima gutire buro tietari taitu na nikio ndimwiraga ndagima nekuga na gweka yani Retwane Jane wa Amara Realty. Kabuni hoke kumuno kwa wedia wa migoda. Wina kanyaga kwegwatira mugoda 100 by 100 Amara Shalom Gardens. Twe Joska Dovoine na nikodo kwena udhi wa nabereta mashukuru madhifitare ona meshi yake reu teno. Rogiri ne rwadhitima farafara ne nyoe geti ne akwerorero udhaka. Dogora ne 1.35 million cash na 1.52 million 6 months installment. Na taito nayo ni dhudha wa dhiko mirogwe tadatu. Tusherere Jewel Complex second floor next to TRM. Tuhorere dhimo 0721260000. Amara Realty, for your peace of mind. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mafati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mafati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ifati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keio Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wadau, unajua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nono from 10 correct predictions. Cheza sasa.
na shabiki jackpot mbao ni mbao tu. Orege tugacokereria Kanjo ya andĩki a mohoro bũrũri-inĩ MCK yanĩrĩire atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩteanĩria kandi ciothe cia gwĩtambũrithia iria irahete andĩki a mohoro mwaka ũyũ. Kũringana na kanjo ĩno, itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio itemi-inĩ rĩa kũhũrana tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩhanania na andĩki a mohoro na gũthũkia rĩtwa oro hamwe na kwagĩrithia kĩene a kothi ĩno. Kate Muthoni nĩwe na riboti ĩno. O mwaka kanjo ya andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ MCK nĩ yeruhagia kandi cia andĩki othe a mohoro arĩa mandĩkĩtwo kambuni-inĩ itiganĩte cia ũmemerekia o hamwe na arĩa marutagĩra mawĩra mĩciĩ-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũmatambũrithia na makĩria rĩrĩa mathiĩ magongona-inĩ matiganĩte. We use the system even during accreditation of US President's visit and the Pope's visit and all state functions. It's a system that is even the IABC. It's a system that, and we open it in case it's being audited, it's there. There are also those who, once it expires, they don't, they keep along. So many of the time, the card has expired in 2013, but the guy still works with the card. And that's why we are continuously changing this card. If you checked our card 3 years ago, last year, this year we are changing, you will see we keep on changing. Thikũ nini thutha wa kanjo ĩno kũrekereria kandi cia mwaka ũyũ, rĩu nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri ya kuga nĩ yateanĩria kandi icio ciothe na kwoguo itigũkorwo ikĩhũthĩka kumana na wongerereku wa tũrĩa nĩme. The law enforcement agencies will carry out our checks, and we will especially, we already know where those guys appear, and we will be able to weed out the people we need, and that will be at our times and our ad. Kanjo ĩno yugĩte nĩ gũkorwo ĩgĩthondeka kandi ingĩ njerũ iria irĩ na ũgitĩri makĩria ũrĩa ũrĩhotithagia mwandĩki wa mohoro gwĩtambũrithia kũgerera mũtambo wa kĩrĩu wa thimũ ũrĩa ũrĩkoragwo na ndũmĩrĩri ciake ciothe. We are not criminalizing freelancing, but we are saying people must belong. If you are not in a media house that can recommend you, your association where you belong can recommend you, and that will be acceptable. So we are aware that journalism is not only in the newsroom today. There are people who are doing work outside. So Editors Guild, KUJ, Association, KCA will recommend people who have no problem. And so that if there's an issue, we come back to you. You are the person who recommended the person to us. Take responsibility. Na kuona nĩ kũrĩ na andĩki amwe a mohoro matakoragwo mandĩkĩtwo wĩra nĩ kambuni cia ũmemerekia, kanjo ĩno ĩmatarĩte maingĩre ciũngano-inĩ kana ikundi iria irĩ mateithagĩrĩria kwĩyandĩkithia na gwĩtambũrithia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Mũndũ mwene ikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi kuma mwena wa Rari agĩkuruhanio na njũragano ya cũcũ wa mĩaka 74 ũrĩa woragirwo na njĩra ya kũrengwo kĩongo itũũra-inĩ rĩa Escarpment Rari. Kĩongo kĩa mũtumia ũyũ gĩcokete kuoneka gĩtiganĩirio handũ nja ũtarĩkĩtie haraya na harĩa njũragano ici ciahanĩkĩire. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Borithi kuma Rari Kiambu makoretwo makĩhũthĩra ngui ya kũrũmĩrĩra thaha na gũteithĩrĩrio nĩ mũingĩ gwetha kĩongo kĩa mũtumia wa mĩaka 74 ũrĩa woragirwo na njĩra ya kũrengwo kĩongo na thutha ageri ngero ĩno magĩthara na mũtwe ũcio. Today we've managed to recover the head which had been chopped off within escarpment area in a certain construction where it had been dumped. It was also wrapped in a green polythene paper bag. Mũtwe wa cũcũ ũyũ wonekanĩte ũtigĩtwo thutha wa kĩoro kĩmwe kĩa mwako ũrĩa ũtakoretwo ũgĩthiĩ na mbere ũrĩ mũthae na mũnyore, na kũringana na famĩlĩ ndũkũrĩtwo ciĩga ingĩ na nĩ woetwo na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Up Home Rari kũrĩa mwĩrĩ wake waigĩtwo. Harĩa mwĩhĩtũkĩri ũmwe niwe wonire ũndũ ũcio ti kawaida tondũ activity ĩrĩa ithiaga hau na mbere tiguo hauma, koguo nĩoire ikinya rĩa gwĩta the relevant authority eta chief wa itũra akĩmũmenyithia rĩu information yagĩkinya harĩa yagĩrĩire. Ngui hĩndĩ ĩrĩa yarehirwo ya borithi hau nĩ yaregeire mũno area ĩyo, na koguo tukiuga tukufuata na tutigukua ngoro area yothe radius 100 meters or so
tukomb tuthiuruke bushes icio ciothe na uguo niguo atuteithia. Family ino irathiaga na mbere kuhariria mathiko mari na uma ati borithi hamwe na uteithio wa muingi nimekuona kiga giki makiuga ndorari wendi wao guthika ria mwihaki atari na mutwe wake na tutirenda ati gutwika distracted tondu advice turari nacio nyingi turaheagwo ona tureragwo no areithio nyeki ona no areherwo njuki no ithuĩ kĩrĩa turekĩte tondu Ngai ndagagira kihoto andu ake finally umuthi ne onania na ati riu tukubanga mathiko ma guthika umwe witu na ciĩga ciothe kuringana na afitha munene wa utwiria rari Eunice Maingĩ ni maikitie mundurume umwe ngono uria urakuruhanio na njuragano ino uria uramateithiriria gwika uthuthuria niguo atabania a ngero ino maikio ngono. Yes, we have one suspect in custody and he is not a member of the family but he is from the surrounding assisting us in investigations. Riri gwetereirwo uthuthuria wa mwiri gwikwo niguo kumenyeke kana hari ngero ingi yageretwo cucu uyu na kana ni ahamitwo kimwiri. Atumia guku maraikara na guoya wa gutharikirwo makienda ugitiri kugacirithio makiria na makiuria borithi kuhanyukia uthuthuria niguo ageri ngero ino makinyukirio ikinya ria watho. No mwaka turiumagara ithuĩ tugagiethe maitu tumatige mĩciĩ koguo tunaofia sana so aria ange tunyitanĩire itora tutigakire koguo if you have any information kanini uguo nigetha uhoro uyu uthire once and for all tutigakire handu-ini ha Inooro TV kuma escarpment Nyambarĩrari kaunti-ini ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki ni areire muingi wa Nadapal Turukana ati no nginyagia thirikari inekererie waki wa barabara ya Northern Corridor iria nyitithanitie Nairobi na Juba bururi-ini wa Sudan ya muhuro thengia wa mihinga ya ugitiri iracungireirio ni thigithigi na cia wiguano iria ithirurukiirie itura ria Elmi Triangle muhaka-ini wa Kenya na Sudan ya muhuro. Kindiki augete rugamano ici ni gutwithanio na thirikari ni kuongerera maabitha makiria oro hamwe na miario ya uiguithanio. Thirikari ni yambiririe mutaratara wa kurumirira uiguithanio uyu na maabitha a borithi ni ahe matharaita maria marabatarainie kungethanira na ekinai. Over and above that, we will make sure that we continue upgrading the nature and sophistication of the weapons and equipment that our police officers are using, that our NPRs are using, and make sure that they are well kitted in terms of arms, in terms of ammunition, in terms of other protective equipment to ensure that our NPRs and our police officers are not armed when they are in the line of duty. It is therefore the decision of the government to continue discussing with the government of Southern Sudan to make sure that the 11 kilometers that are remaining, the road has to be built between Nadapal and Nakodoe, and from there our neighbors in Southern Sudan will also be encouraged to continue with the road so that it connects our country with their country's headquarters in Juba. Kiridi kinene ni kiyumiririe itura-ini ria Maremera agicigo-ini kia ubunge gia Kangema Murang'a igongona-ini ria mathiko ma Jeremiah Maina Mucwe uria ni ithe wa mwarimu Mucwe mumemerekia wa tabarĩra ya mugambo wa murimi. Amemerekia a ceceni ya Inooro FM na Inooro TV onao matinatigwo na thutha gucakaya na family ino matongoretio ni Wanjikũ wa Gitonga uria niwe murugamiriri munene wa ceceni ya Inooro FM na munini wake Benjamin Wangari. Ndumiriri ya muikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Media Services Dagĩtarĩ SK Macharia na munini wake Gathoni Macharia ithomirwo ni murugamiriri wa ifindi cia radio na mitambo ya Royal Media Services Fred Afune. Dr. Munyuko, asante sana. Ona ni njokete kunyitanira na mwarimu Mucwe na family no ya muthuri ogwitwo Maina wa Mucwe. Mucwe ni murata wakwa. Thegi ya kurutithania wira. No murutithania wira na mundu na mukoro mutiri arata.
ona munene yako akwauga to nginya mukoro muri arata no wira murute riu ni tukiri urata na mwarimu na tukaheana itio uguo aikaria guku ni ngatho muno ni guka kuriranira na umwe witu mahinda-ini maya kirikaniro kiratwira ni wega guthia kuria kwina ki iro cio ni wikire wega ni guka kumagaria Jeremia ona enda ukaumagaria tamwire hanyita na kidogo hawa kani hanyita na ucio hindi ria andikirwo ko Inooro ni angorire ni ndamuonirie na ngikora mwanake mwega muno otoguo munene witu uga ari mwanake wari muhinju muno mathanya rogocwo na riu mathani ni amurathimite ona maiwani matiriganira wega maitho-ini. Jeremiah uria urikitie kuhuruka makiuga arari mundu mumando na mutungatiri wa kanitha wa Akorino uria uratigire wira wake utari no cuke hindi ya utungata wake kanitha-ini kuma guku mwena wa Kangema njitagwo Muhia wa Maina. Iripotera Inooro TV na Inooro FM kuma Marimera Kangema kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na tugicokereria kambuni ya Gatamathi guteta ni hathara iria matungitio ni waki wa barabara ya Kiria-ini Murang'a guthie Gagisha Uthaya. Top Care Lords Kenya twena mugoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000 booking ne 100,000. Mwana wa ni umeiye kwale andine so weta. Life has dealt Mweni and her son a harsh blow over and over again. But will that define their path? Kimbithi, a Viusasa original. Exclusive, fresh and exciting content. Only on Viusasa. Office of the Public Trustee ni ofisi ya muramati uria munene muno wa indo cerera makwite Kenya kino wakiri wa andu kinya ndenda mbeca ciakwa oe mbeca kana basa mbeca kana basa. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Simlo Seeds ni amatongoretie Kenya hari wendie wa mbegu nginyaniru na hitukie ciorimi. Kibosta F1 ni mbegu ya nyanya iria ikaga wega migunda-ini iria tari mihumbire na ikuraga na thiku 60 nginyagia thiku 65 na no ugethe nginyagia tani 70 hari yo ika. Itunda rĩo nĩ itungu na gĩkoni nĩ kĩũmĩrĩru no ũmĩgethe ihinda rĩa mĩeri ĩna na nĩ ĩtiragia mĩthemba ngũrani ya rĩera na mĩrimũ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra thimũ 0794 546 935. Simlo Seeds, superior and reliable. Top Care Lands Kenya twena gikeno twikumenyithia title ciothe cia Joska Phase 5 nenyumu na riu Jumamothi mweri 28 uyu turi niguo tugakume title deed yaku we. Oho twena mugoda Juja wa 595,000 na kuo Joska turedia 395,000. Booking ya migoda eno yeri ni 100,000. Ugetekerio gwaka papo hapo. Isho ige tore kanere tosherere Royal Town Greek Towers thibone 0708 000 Top Care nemoshie waku mwe hokeku wa woigithia. Kambuni ya Royal Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo.
niguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Maridadi Motors riu niturakuhotithia kuimpoti gari nene muthemba wa SUV wariha deposit ya 1 million shillings tugakurehera gari nayo balance ukarikia gari yaku yakinya Kenya na to uguo tu tugakuhe service ya mbere free of charge na kadi ya maguta ma 50,000 shillings. Maridadi Motors tuena experience ya makiria ma miaka 15 thiini wa uguri na wendia wa gari na niturehete makiria ma gari 5,000 kuma mabũrũri ma nanja watho na mitaratara kuhuthika. Dial *811 *446# to get ring sound as you skiza tune. Orege nitwacokereria na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kambuni ĩrĩa ĩheanaga maĩ matũũra-inĩ mamwe ma mathio ya kĩharo na kangema yũĩkaine ta Gatamathi nĩ cakaĩte gũthũkangio kwa mĩberethi yao nĩ tũragita tũrĩa tũrenja barabara ya kuma Kĩrĩa-inĩ gũthiĩ Kagisha mwena wa Ũthayo. Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Charles Muriuki, nginyagia rĩu kambuni ĩthiĩte hathara ya mũigana wa ciringi mirioni 100 makiuga mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara ĩno ndamaheire notithi ona kana kũmamenyithia barabara nĩ irakwo nĩguo maheo ihinda rĩa gũcenjia mĩberethi. Victor Kinuthia nĩ acerete mwena ũcio na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Barabara ĩno nĩ ya ũraihu wa kilomita 7 na yumĩte taũni ya Kĩrĩa-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya netanyĩtwo kũrĩkĩra mwena wa Kagisha gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Ũthaya kaunti-inĩ ya Nyeri. Nĩ gũkũ mũciĩ? Icera-inĩ ritũ tũrakora tũragita hamwe na rori cigĩthiĩ na mbere na kwenja no kĩrĩa kĩramba gũtũtũnga nĩ kĩguo kĩa maĩ marĩa maumanĩte na mĩberethi gwatũrangwo nĩ tũragita tũtũ. Na gwakwa nĩ haha maĩ makiumĩte na rĩu rĩrĩa magĩtũrĩkire okĩte matonyeire nyũmba ĩrĩ haha magacoka magatonya gwakwa makanyũrũka kũhunjia kũhana o mũtondo. Arĩa maikaraga hakuhĩ na barabara ĩno marauga kuma maĩ maya mambĩrĩria gũitĩka mĩciĩ kwao gũtiraikarĩka hamwe na mĩgũnda mukwarahĩte guothe. Maĩ matũrĩka bata nĩ mere andũ a maĩ makamauma thutha magathondeka maĩ harĩa mathũka. Akorwo nĩ itingĩ cia thitima makagaria ũrĩa megũciethea maitiga gĩtuĩka cia gũthũka tũkaga thitima mũthenya ũcio. Twenda barabara yako maĩ namo macoke mathondeke maĩ mathiĩ na mbere. Thitima nacio arĩa yahutio ĩgoke ĩkathondekwo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Gatamathi Charles Muriuki augĩte kambuni ndĩamenyithirio barabara ĩno ĩkĩambĩrĩria gwakwo ta ũrĩa watho ugĩte na ũguo matiaheirwo mweke wa gũcenjia mĩberethi. Rĩu kũrĩ mweri 7 nĩrĩo manjirie wĩra na matitwĩre kana nĩmekũhuta mĩberethi. Rĩu matwĩraga rĩrĩa mathũkire mĩberethi tũkaripĩa nginya tũkanoga. Ndagĩka ĩno kilomita mathiĩte ĩmwe matwarĩte kambuni ya hathara ya mirioni 100. Maĩ maya nĩmo maranyuoka macaria nĩmo maranyuo thũita koguo the kilomita 14 kuma Kĩrĩa-inĩ. Muriuki augĩte barabara ĩno ya kilomita 7 kilomita 4 cirĩ Murang'a na uguo marĩ na kĩhoto gĩa gũkuruhanio nĩguo mũingĩ ũrĩa maheaga motungata ma maĩ ũtige gũthĩnĩka rĩrĩa mĩberethi ĩno yatũrwo. No rĩu ĩno ya kuma Kĩrĩa-inĩ gũthiĩ Kagisha ona gũtirĩ gũtũmenyithia na gũtirĩ kĩ ithuĩ no kona barabara no mũndũ ũkĩra na tũragita. So nĩtũruga that one is not easy to nĩ mĩradi ya thirikari na mwananchi no ũracafa mũno. Kũringana na aikari marenda kambuni ici ciothe cikare thĩ na ciarie na rwario rumwe amu nĩ marabatara barabara ĩno ĩkĩrwo rami na marĩ ona bata na maĩ. Tũrenda maendeleo ithuĩ tũtikwenda thogothoko tũtikwenda andũ makwĩtania
contractor no rio ngimaranirie mayuane tondu ino no thirikari na ino ngi no thirikari kiara kaikero magakiria kiki tondu turabatara bara iyo ni turabatara mai macio kwa maundu macio mothe ni maitu itugitia thitima ona cio ibatie guthemwo ona cio tikahutio tigathukangio ona cio cikiruta wira ni etha ithuothe turanganire tukorwo tukiruta wira undu umwe twenda mai twenda thitima na twenda madio mababara kuo maundu macio mothe turenda. Riu kambuni ya Gatamathi ihitite guthii igoti-ini kurugamia waki wa barabara ino wona mucemanio uria uraririirio aramithi ya kiumia twerekeire waga guciara maciaro amu marauga nio megutigirwo hathara ya guthondeka miberethi ino na ni hathara nene. Turenda hagie DCC already ni etanite mucemanio Thursday Ijumaa ino njuku no aramithi na twari mucemanio na gugituika marugamia wira no kuri yo hwaini mathire na mbere na wira na magitura muberethi. Ngiribotera Inooro TV kuma mathio ya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku ni ahonoketio nĩ igoti inene rĩa Nyahururu rĩrĩa rĩkindĩrĩte gũthurwo gwake ta mũmbunge wa gĩcigo kĩu. Mũcirithania wa igoti rĩu James Wakiaga ateanire cira ũcio wa ithurano ũrĩa ũratetagia ũhotani wake akiuga gũtiarĩ na ũira mũiganu wa kuonania gũthurwo kwa mũmbunge ũcio kwarĩ na gatithio. Cira ũcio watamanĩtio igoti-inĩ nĩ mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Chege Njoroge. Peter Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Kuma na ndohio na nyimbo nja wa igoti inene rĩa Nyahururu thutha wa mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku gũkindirwo nĩ igoti rĩu. Igoti rĩu rĩgĩtongorio nĩ mũcirithania James Wakiaga rĩteanĩirie cira ũcio rĩkiuga atĩ gũtiarĩ na ũira mũiganu wa kuonania atĩ mũmbunge ũcio nĩ agararĩte watho wa ithurano. Even if the court were to take the petitioner's word that he honestly believed that he was winning the election and therefore might not have taken the issue seriously, it is of note that even after the results were announced, he did not raise any objection to the outcome thereof on account of the alleged voter bribery. Cira ũcio watemanĩrio igoti-inĩ nĩ mũng'ethanĩri wake Chege Njoroge agĩtĩtia kwanĩrĩrwo gwa Kwenya ta mũmbunge thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku. Nĩ twakena mũno ithuĩ andũ a Kinangofu nĩ ũndũ wa cira ũcio ũrakoretwo ũbairĩtwo na muthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararĩ na nganja kana arĩa meciragia kũrĩ waganu warutĩtwo nĩ mamenya nĩ Ngai waheanĩte gĩtĩ gĩa Kinangofu kwĩ mũmbunge wao wĩtagwo Kwenya wa Thuku. Ũndũ ũcio ũngĩ tũmere atĩ mwathani nĩ aheaga mũndũ ihinda rĩngĩ na to mũhaka ũhotane na mũndũ ndahotanaga nĩ tondũ wa kĩama ahotanaga nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa arutĩire andũ. Kwenya anĩrĩirwo ta mũhotani wa gĩthurano kĩu thutha wa kũiyũkia kura 39,338 igũrũ rĩa mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Amos Chege Njoroge wa kĩama kĩa UDA ũrĩa wagĩire na kura 34,842. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu njĩtagwo Peter Mwangi. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia magetha ma kahũa arĩmi matiganĩte hamwe na ithĩi cia kahũa kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ mambĩtie kũhĩmbĩria njĩra ingĩ cia kũmithia kahũa kao. Arĩmi arĩa matwaraga kahũa kao thĩinĩ wa factory rũĩ rũirũ mathera rĩu mambĩtie gũthomithio njĩra cia kũhũthĩra greenhouse ũndũ maugĩte nĩo mateithĩtie na njĩra nene. Martin Munene ena ũhoro makĩria. Nĩ arĩmi a kahũa thĩinĩ wa gĩthĩi kĩa rũĩ rũirũ mwena wa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri magĩthiĩ na mbere na mũcemanio wa kũhingũra mwaka ũyũ mwerũ, gũkũ makiuga nĩ mambĩtie kũhĩmbĩria njĩra ingĩ cia kũmithia kahũa kao. Ikinya rĩrĩ rĩkĩgucĩrĩria nginyagia arĩa matarĩ ũrĩmi-inĩ wa kahũa makiuga nĩ mambĩtie kuona umithio wa kahũa kao. Hawa watu wa KPCU wakaja tukasikia tena sasa tumepewa moyo. Nikasikia sasa tena nitarudi kwa shamba kabisa, nikaanza tena kulima. Na tumeendelea hawa watu wa KPCU na tumeona wametutoa pahali mbali. Sasa pahali tumefika na wao, tumeona hatuwezi wacha kahawa tena. No ona gũtuĩka ũrĩmi ũyũ nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ, ũthundũri ta ũyũ ũgatũma arĩmi erũ maingĩre ũrĩmi-inĩ ũyũ marĩ na mwĩhoko wa kũgĩa na umithio kuma ũrĩmi wa kahũa. Many farmers started coming in. An additional factory came in by the name Kahiraini,
And we're looking forward to more factories coming through, because now the beauty about it is that apart from the drying beds, the investment on the drying beds, you have saved that from a lot of bills they would have paid. For example, water, for example, electricity bills. Riu makauga marina mundu mangiuria maundu megie marihi ma kahua thutha wa munini wa President Rigathi Gachagua guthukirio uigiririki wa kuramata mogaruruku megie urimi wa kahua, mashani na iria. Mkulima anapewa pesa yake kupitia M-Pesa. Tukaona sasa hakuna magombano na management. Sasa mtu anamejisimamia mwenyewe. Sasa tukaona hapo tena ni mzuri. Hata wengine wakaanza kuingia kwa sababu shida ilikuwa management na wakulima. Wakulima wanaona kama pesa imeenda huko, lakini sina ushuhuda ama ushahidi. Arimi aya maugite mari na thoko ya kahua kuri kambuni imaguragira kuma nja wa bururi undu uramahe mwihoko wa thuguri njegega. We must come up with a price that is very competitive for farmers to go back to farming. For example, when we work with an 85 shillings per kg of cherry, that is farm gate price. That one we feel that is a bit competitive as a starting point for the factory. Tumepata faida kwa new KPCU. Manake KPCU imetupa pesa hata kidogo. Tukaanza na shilingi ya 65 na sasa tunapewa shilingi 85 ndio tunaona iko kahawa iko na pesa. Sasa nimekulima karibu 3,000. We want to have a concerted effort with amongst all stakeholders. We ensure that we have raised the production, and when you raise the production, we have a high chance of having a good bargaining power even in international markets, and we are able not only raise production but also raise quality beans. Haduine ha Inooro TV de county ine ya Nyeri, Jetagwo Martin Munene. Natugicokereria thirikari ya Kiambu kwarira mitaratara ya gucokanĩrĩria igoti kugacĩrithia ũtungata kũrĩ mũingĩ. Top Care Lands Kenya. Twena Bogoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Mbeleni nilikuwa nimemake covenant na Mungu kwamba mtoto wangu akiweza kwenda university na niweze kumlipia pia university juu asomei hapa, anasomea Liverpool na ni expensive, so nikakuwa nimesema akipita naweza kwenda university, hata mimi nitajaribu nipunguzie mzazi mwingine hiyo mzigo ya shule ama kulipa rent. Watu wenye wameishi hapa tumeishi nao kwa muda mrefu, so wengi wamekuwa ni kama na wabeba kama my brothers and sisters, so nikaona pia na wamekuwa kilipa rent vizuri, so for those 7 years mtu kama anakulipa rent bila mambo mingi, nikaona ni poa nirudishe pia hiyo mkono na niseme pia asante. Hatujaiwekea mtu hapa kufuli ati ama tukafukuza, sema ikue sasa imeshindikana kabisa, ambayo you've tried everything else but ni ngumu sana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Orege tugakwamukira mitambo-ini ya Inooro TV. Tugethi na mbere ni ati thirikari ya kaunti ya Kiambu ni yambiriirie mutaratara wa kwarira njira cia kungania igoti na kuria muingi uyukirite na riri niguo kugacirithia utungata kuri muingi, na iratanya kungania igoti ria bilioni 7 ihinda-ini ria miaka 2 matekuongerera andu magoti. Thirikari ino ikoretwo ikiginya na kungania igoti nini ria thi wa ciringi bilioni 3 o mwaka, undu uria na njira imwe kana iria ingi uhatikaga utungata kuri muingi. Mwarekitu Julius Karithi wa Munene ni uratari. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mũingĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ wamũkĩra motungata mothe na njĩra ĩgwete. Kiumia-inĩ gĩkĩ, thirikari ya kaunti no ĩkoretwo ĩkĩnyagia maabitha ayo matũũra-inĩ kũmũrĩka ũrĩa andũ makoretwo makĩrĩha magoti matũũra-inĩ, o mwena wĩrĩgĩrĩirwo kũruta riboti yao nĩguo makinya marĩa mabatiĩ matacũkio. Tũrenda gwaka mabarabara, twambĩrĩirie nĩ mũrona barabara iria tũraka, na tũrenda gwaka barabara ward ciothe citũ 60, na tutangĩhota gũkorwo na revenue ĩrĩa yagĩrĩire tutigota kumwakira bara
kũringana ũrĩa mũngĩenda. Watho maitũ nĩ mega na nĩ maiganu na nĩ mũtu twagĩrĩirwo ku make sure nĩ twamarũmĩrĩra wega. Kaunti he handũ ya bĩrire nĩ kũremwo nĩ kũrogota igoti ũrĩa kũbatiĩ ĩkĩandĩka arata na warata aya yandĩka rĩ magakoragwo atĩ mena arata biacara-inĩ koguo mũthenya ũrĩa aroka kũrora kana nĩoete igoti rĩ ũgakoraga mũndũ ũcio nĩ amũhũrĩra thimũ amwe nĩ tũroka gwaku kũrora kana nĩ ũrĩhaga igoti koguo definitely mũndũ ũcio nĩ kũhinga wĩra ndegũkorwo. Mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩrĩgĩirwo kũinĩkĩrĩra ũmũthĩ matũũra-inĩ maabitha aya matũnganĩte na ahũri biacara oro hamwe na mũingĩ wa matũũra kũmatia ũiguano na ndũgũ gatagatĩ kao oro hamwe na kũmatara bata wa kũrĩha magoti matakũrũmĩrĩrwo nĩguo kũmateithĩrĩria kwamũkĩra motungata hatarĩ mũhĩnga. Our revenue is not where it's supposed to be. Revenue ito ĩthĩ mũno na onayo nĩ tũrageria kũmĩambatia tondũ we are collecting less than half ya mbeca iria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩona. Noguo twathiĩ round andũ may be very willing kũrĩha mbeca icio koguo cia licenses koguo nĩ tũramenya nĩ tũkũhota gũkorwo na revenue nyingĩ nĩgetha tũhote na ithuĩ kũmahe services iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo menacio. Korwo thirikari no ĩhote kũrora rĩu tacio arĩa mataimaga hwaĩ-inĩ thirikari yainũka andũ akanjũ mainũka magoka makaihũra gũkũ taũni makaiga indo ciao na rĩngĩ arĩa mendagia irio gũkũ arĩa mendagia irio wakora mũndũ ndekwenda kũiga kamũkawa tondũ nĩ agwĩtio nĩ kanjũ agoka na tũirio twake arugĩte akehitha handũ nona ũngĩrutĩrwo wega ũkona mũndũ ũcio nĩ mũraria nake oga kwĩra kũhana atĩa biacara yaku ihana atĩa haha kinyĩte atĩa andũ nĩ mekũruta na makonagio na kũgĩa public participation kuonia atĩrĩrĩ kũhũra biacara ĩno ũrahũra nĩ right yaku kũhũra biacara na niĩ nĩ right yakwa gwĩtia mbia na ndĩragwĩtia gĩtũmi no na mbia nĩgetha tũtwarane. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩthundũrĩte njĩra cia kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kũrĩha magoti nĩguo kũnina ungumania oro hamwe na wara ũrĩhi-inĩ wa magoti. Nĩ kuga twĩna mawatho maiganu marĩa magũtwĩtĩkĩria kuoya igoti. Koguo rĩrĩa mwatuona tũgĩthiũrwo nĩ igoti rĩa tĩri hena watho ũrĩa tũrarũmĩrĩra okorwo nĩ igoti rĩa mĩako he watho ũrĩa tũrarũmĩrĩra okorwo nĩ kuoya mbeca cia ngari iria ciroya mahiga kuma Kware he watho ũrĩa tũrarũmĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Inooro TV na gũtwĩhokera mathaa maku. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ no tũtanathiĩ true story. Twĩna true story mũthenya wa ũmũthĩ na ngwenda kwamba gũtambũra cũcũ wa Kenyanjui etagwo wa UT kũrĩa mwena wa Karangatha. Kenyanjui ũyũ ũmwe cũcũ wa Kenyanjui akoragwo fan. Nĩ shabik mũnene mũno. Nĩ shabik mũnene mũno wa Inooro TV. Nĩ anjĩraga na mũmenyerere na mũrute wĩra wega na mwana ũcio wakwa mũkamũroraga. Cũcũ nĩtũroraga mwana waku o hamwe na nyina wa Warũingĩ arĩ o Njabine na mũrũ gwĩtwo Jacinta Njoki arĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ othe matuainwo na mwanake ũrĩa andĩkĩirwo tu gũikia moko na nĩ gũthoma thomeire wĩra ũcio ndĩ andũ aingĩ matimenyaga Kenyanjui nĩ akoragwo akĩarĩria andũ angĩ arĩa mena wathe. Mũthenya wa mbere mũthenya wa ũmũthĩ twĩna true story itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na wakwa he ũndũ makĩtie airĩtu nĩkĩĩ gĩtũmaga mwĩke ũguo mwĩkaga gweka atĩa serious Karo nĩkĩĩ gĩtũmaga mwĩke ũguo mwĩkaga atĩa ta mene mũhĩtagia nĩkĩ Ngai yani o ũguo tu twahĩtia nakĩ nginya nũgũ sigeka atĩa nũgũ serious ai mũirĩtu ũngĩ akaumĩra bara hau mũng'etho kaumĩra gaikaikara mũirĩtu kĩndũ angĩrĩa ũguo ndarĩ kĩndũ yani mũirĩtu ũcio nĩ mũirĩtu warĩ na thĩna no nĩ airĩtu arĩa makorwo marĩ athaka natural nĩ ruona mũirĩtu natural we Karo Kamau akĩrĩ mũthaka ũguo natural ti mũthaka ti mũru ti mũru no hangĩkorwo no ngĩ rĩu mũirĩtu agagethia airĩtu arĩa makorwo marĩ athaka o ũguo meka ũirũ keho ũguo we kothaka keho rĩu mũirĩtu akĩrĩ harĩa barabara-inĩ agĩikarĩte hau nake mũthamaki nĩ hĩndĩ ahĩtũkaga na mũthamaki ahĩtũka ũguo akĩhĩtũka na ngari ciake akĩrora ũguo nja
akiona nĩ ona kienyeji kĩ hau na ti kĩndũ kĩũru mũthamaki akiuga ngari nĩ ĩcokio thutha tondũ akĩrĩ na ndereba wake akiuma kĩrorera mũirĩtu ũrĩa na akĩona mũirĩtu ũrĩa mũthaka mũno kĩmũria mũirĩtu ũyũ wĩtagwo atĩa kĩmwĩra njĩtagwo ng'ania wa ng'ania kĩmwĩra njĩtagwo Poli mwĩretagwo Poli akĩmwĩra Poli kwanyu nĩ gũkũ nĩ ndona wĩ mũthaka mũno makĩria ũgwĩka ũguo mũthamaki agĩcoka thĩinĩ wa ngari yake akĩruta nguo ya ũthamaki nona gĩkuo ũrĩa andũ athamaki mehu ĩtagwo robe nĩguo ndĩrerwo akĩra mũirĩtu ũyũ atĩrĩrĩ wehumbĩre na nguo ĩno yakwa ya ũthamaki ndathiĩ na ndũkarute ndathiĩ nĩ ngũtũma andũ akwa moke makuoe na kĩrĩa gĩgũtũma makũmenye nĩ tondũ wake wa nguo ĩno gũkorwo wĩkĩrĩte mũirĩtu agĩkĩoya nguo ĩrĩa na agĩkĩra na agĩikara hau aikarĩte kanũgũ karĩ mũtĩ igũrũ gagĩikũrũka agĩũka akĩmwĩra mũndũ ũcio wakwarĩria nĩ ũmũĩ nĩ mũthamaki na njĩra njĩkĩre nguo ĩno nĩgetha andũ ake nĩmegũka makĩnjĩra ma ũthakarĩirwo mũirĩtu ake nũgũ ĩkĩmũtarĩria ũrĩa mũthaka kĩmwa Ngai nĩwe we ndũreyona ma nĩthuĩ tũrakuona ma Ngai ũthakarĩte mũirĩtu akiuga nĩ ma Ngai rĩu ngwĩrora nakĩ makĩrora nĩgũ ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha wĩtĩkie ũrĩa hana rehe njĩkĩre ndekĩra rĩu wone ũrĩa niĩ hana na ũkĩmenya niĩ ndirĩ na hips tawe nĩ nũgũ agĩkĩra mũirĩtu agĩkĩruta nguo ĩrĩa akĩnengera nũgũ nũgũ ĩkĩrora kĩmũrĩa ũrona hana te kĩmũrĩa nĩ ũhana wega mũno nũgũ ĩkĩrũga mũtĩ igũrũ yarũga mũtĩ igũrũ ĩkĩmwĩra haiya rĩu nguo nĩ yakwa niĩ rĩu nĩ tuomanĩra hau mũirĩtu agĩikara andũ a mũthamaki magĩcoka andũ a mũthamaki macoka magĩũka makĩrora makĩona nĩ twĩrirwo nĩ mahe mũirĩtu wĩ haha mũthaka wĩna nguo ya mũthamaki na mũndũ ũrĩa tu tũrona wĩna nguo ya mũthamaki nĩ ĩno reke magerie gũteng'erania na nũgũ ĩrĩa makĩmĩtwarĩre mũthamaki nũgũ ĩrĩa ĩkĩrũgarũgamĩte-inĩ na ĩgĩthiĩ mũirĩtu agĩtigwo ha na thĩna wake hau rĩu karũgano gaka karatũruta atĩrĩ mũndũ wĩtwo Njambi airĩtu kaingĩ nĩ mũragĩrwo nĩ nabathi njega mũno ũgakorwo rĩngĩ Njambi tarĩu we no kohe kanda yakũria ndathimwo mbatha no ndoka nĩ ngũkũhikia kana ndathiĩ mũrĩmo tiga kũhũthĩra niĩ ta example hũthĩra karoka mau tũhũthĩre Nyambura Kabuĩ ndathiĩ na gũkũ mũrĩmo kũina ndoka nĩngakũhikia Nyambura akahĩngĩcwo nĩ nũgũ ndangĩkindĩria magacemania na Kĩnyanjui ndĩo nũgũ Nyambura agathamĩra Kariũbangi rĩu kũrĩ andũ aingĩ airĩtu aingĩ ũgakorwo wĩ mũirĩtu na wĩ hau na he kanda yaku nĩ gakũhikia rĩu ĩrĩa wĩna ũgacemania na nũgũ ya mũndũ ĩgakũhĩngĩca airĩtu mwĩmenyerei nũgũ nĩ nyingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ na rĩu nũgũ icio kaingĩ nĩ ũkũigua ciĩna marĩtwa rĩngĩ nĩ iramenyeka ũkaigua arĩ ũrĩa wana Kevo ona Brayo akona Jemo nĩ nũgũ icio na nĩ wega mũndũ emenyerere mũno ndũkarute nguo ya mũthamaki na ndũgate kĩoneki gĩaku nĩ ũndũ wa nũgũ ya mũndũ hau nĩho tũratirihĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria tũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni Inooro TV tũtũĩkĩra mũno nĩ ũndũ wa True Story cia mũthenya wa Friday mũtaũri na njĩra ciĩko etagwo Stanley Kĩnyanjui niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ no ũtukũ mwega tũcemanie mũthenya wa rũciũ Ngai enda ngakwendithĩrĩria ũtukũ mwega haraikara wa ngiri marokũragira we na famĩlĩ yaku niĩ njĩtagwo Ken wa Kũraya agwendithĩrĩria ũtukũ mwega na ngũrikanie we wĩ mũndũ wa bata Gũkũ nĩ mwena wa Mwiki Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi.
nä twauga nä thengio ngai ndä witå nä tondå wa mo witå tå gomanä te tä gä ikaro gä kä ngai å rä a wä tirwo nä nyina wa kahå nyimbo na mahoya maya ciharĩrĩirio tondũ kwĩna kĩeha mũciĩ-inĩ ũyũ. Mwanake wa gũkũ Simon Kahoko nĩorire na njĩra ĩrĩ na kĩriga na nĩkĩo twĩtĩtwo gũkũ. Niĩ ndĩ mũrĩ wa nyina na mwanake ũcio ũretwo Simon Kahoko Mbũrũ, nĩ aumĩte thutha. Twethire Inooro TV Simon Kibe nĩgetha twethe Simon Kahoko tondũ tũtiũĩ kũrĩa athire kuma mweri 19 mweri wa kana mwaka mũthiru wa 2022. Gũkũ anyua njohi aĩta Salim no marĩtwa maya magwĩtua. No rĩu niĩ ũrĩa ndakĩmũbatithie to Simon Kahoko wa Mbũrũ nowe agĩthi njohi-inĩ anyua keĩta Salim. Famĩlĩ ĩno ĩrauga mwaka ũmwe ũrorete gũthira kuma Simon Kahoko ora nĩ kĩgirĩko gĩtheri. To nĩ mwana wakwa na nĩ ndĩmwendete mũno tondũ ona anyua njohi ndanjokagĩria ũru. Nĩ ndĩrakena rĩrĩa ndĩramuona tondũ ona nyũmba ĩno aingĩra gũtirĩ irio tũrateaga ararĩaga ciothe. Kuma rĩrĩa orire niĩ ndũraga ona ihoru ona ndirĩ ndagĩa gĩkeno ndũrana ihoru nĩ ũndũ wake. Atumia orona haha matũrĩte gũkũ mahoyaga kuma rĩrĩa orire to ona nyũmba ĩno mũthenya ndatinda na mũrengeti gĩtĩ igũrũ itarĩ ũndũ ndĩrahota ona itarĩaga. Rũrũ nĩruo rũgano rwa kũũra gwake. Gwĩ Thursday nĩgetha tũcoke kũnoti atĩ nĩ ũrĩte Monday nĩ ndokire gũkũ mũciĩ na tũgĩcemania nake na nĩ twakoretwo tũluzĩte our uncle na tũkĩaria nake akĩnjũria mathiko nĩ marĩ na ngĩkĩmwĩra nĩ ma Friday. Akĩnjĩra nĩ egwetha tigiti nĩgetha tũgagĩthiĩ mathiko mũthenya ũcio wa Friday. Na tondũ mami nĩ arĩ tũbũri na mami nĩ akoretwo athiĩte macakaya kabere kau ngĩhingũrĩra tũbũri. Akiuma akĩnjĩra atĩ hena kori gataumaga na nĩ makori kau ngĩgacokia nyũmba. Tũgĩtiganĩrĩra atĩ tũgathiĩ mathiko mũthenya wa Friday ĩyo yarũmĩrĩire. No kwĩ mũthenya wa Monday tondũ kairĩtu gakwa gaikaraga gũkũ na cũcũ wao nĩko kaokire gakĩnjĩra atĩ ndarona mama we. Ngĩgĩciria hihi no ko kairĩtu gagĩthiaga rũcinĩ tene tondũ nĩ he kabarũa karutaga na hihi mama agagĩkorwo hihi ndokĩrĩte rĩngĩ hihi mũirĩtu agoka hwaĩ-inĩ hihi magakĩũranwo ũguo. No thutha wa kĩndũ ta thikũ 2 gwa 3 nĩguo nditwagirie kũmwetha nyũmba ngokaga gũkũ rĩngĩ ũtukũ ngamwaga to niĩ ndikaraga haraihu njikaraga haha ũkĩenda. Kahoko akoretwo twokire nake gũkũ wa mĩaka 2 koguo athomeire haha St kuma standard 1 nginya akarĩkia standard 8. Nĩ anjĩrĩirie kũrega thukuru no nĩ ndakĩmũtindĩkire ũguo ngĩakĩrĩkia 8. Arĩkia nĩ anjĩrĩirie gwethaga indo cia mĩcarĩ. Nĩ arendagia indo cia mĩcarĩ okorwo nĩ mĩcuba na kĩrĩa. No rĩu ihinda rĩrĩa arathiaga gũkũ tũrabu-inĩ agakua mĩcuba ĩno ya njohi agathiĩ kwendia na haha kĩrĩa kanitha wa Katholikio gũkũ Mwĩkĩ. No rĩu hĩndĩ ĩno ekũra ndeciragia rĩngĩ agĩthiĩte gũkũ akĩnyua ciĩko nĩ ndathire kuo ngĩrwo kũu ndonekete. Ngĩthiĩ nginya kũrĩa ningĩ akĩendagia mĩcuba ĩyo nakuo ngĩrwo ndonekete. Mũthuri wĩho wamũheaga kĩbarũa wĩho gwĩtwo ithe wa Kĩng'ang'i ngĩmũria kana nĩ amwĩrĩgĩte. Ngĩnjĩra nĩ maririe nake akĩmwĩra mena mathiko ma mamawe na nĩ ekũmũhe tigiti no rĩu tigiti ndakorirwo akĩgĩra. Kumania na hau mĩhang'o ya kũmwetha ĩkĩambĩrĩria mĩhang'o ĩtarĩ na umithio oro wothe. Rĩrĩa agire tũgĩkĩona tũkĩhenya to mũndũ nĩ akĩũrire rĩ tũgĩthicĩte mochari twathiĩte tũrĩ andũ ana my sister na mũirĩtu wakwa na mũthuriwe na atumia angĩ matũtwarĩte. Twathiĩ kũu rĩu tũgĩkĩũria mĩĩrĩ ĩrĩa ĩtakĩrĩ nene nĩ tuonirio ĩrĩ no twarora tũkĩona tiwe. Twaima hau tũgĩthiĩ Kenyatta thibitarĩ kũu tũkĩmũrora ngĩa kũrĩa igũrũ ndonekire. Rĩu kuma hau ngĩanjĩrĩria gũthiĩ mathibitarĩ nginya kwa mama Lucy nĩ thiĩte ngathi mocarĩ ngathiĩ Mbagathi ngarutĩrwo nginya cimba icio ndiacionire. Yani gũtirĩ handũ itathiĩte nginya mapurisoni gũtirĩ kũndũ itathiĩte area ya Nairobi tondũ nĩ thiĩte Nairobi West ngathi Jamũhũri ngathi Kamĩtĩ ngathi Ruiru ngathi Kiambu nĩ thiĩte maingĩ. Hihi mwĩciragĩria nĩ atĩa gwathire na mbere?
kuringana uria raini majirani majira matiiguire ringi kwari hui guku na kuriagira macuba tono karaini hana kuriendagia ndeciragia ringi hino okorwo akinyuire njohi ringi agigithii kana ko ringi ni agiukire mathiko oka mathiko ringi agikihaica ngari iria itario ringi agigithii guteo kundu na ringi akihoya thimu ya mundu ringi ni egwitigirwo ringi ndakore nayo nguona ringi hitakiurire githemba kiu tondu wa mbere kahoko ndari horo wa atumia ndari ndugu na atumia na ndi ndamuona na muiritu oko ni indo ciene ndoyaga undu na he muthuri uramuheaga wira ha ni egukuhe uhoro wake ona ngeigi na ti mundu ahutangagia ti mundu ati wi company nyingi cianake ati ni nguga ni mathire no ringi magika undu wari muru health wise ari sawa to ndiekoretwo ngĩigua ati kakiuga kana hena thina wa mwĩrĩ ari sawa tondu na niguo tucoke kunu tidari ku tukihingura nyumba yake ni twakorire ni hari na tuirio hau na gathani uguo ni mundu na werugĩire na gathimu gake kari hau urĩrĩ-inĩ wake ndari na murimu thimu ni operetaga wega muno tondu na hindi yo nigetha awa anko aku ni ahuragira my sister ungi unyumite thutha thimu umumite thutha thimu akamwira ati ni agathie mathiko ma mama na ni arabanga guthie gikomba agure kiratu nigetha akona gia guthie nakio mathiko ni mundu uhana atia hari mundu uria ungimuona kiri ciake titaira akiri safi tongia njwire ni arerekagiriria wa mwire nju akoiga ndekwenda kwendu na tumai matirari ndugu uguo no famu arari nacio ndaratete memory we ukimwona ni ukumwitigira no mukiaria ndarari haro ni mundu muceke muraihu wina macuiri ena macuiri no ri kuringana to kuma riri agithire to ni njuti kwa mundu athire ringi no korwo akihana cukura Simon Kahoko ni mwanake muraihu uguo mwanake muceke we no thiu muceke wina njuiri ndaihu tondu ndarenjaga njuiri na ni mwanake muhoreri to ndaragia na mundu ona mungicemania nake barabara akuine gukugeithia no ndari miario mingi ni mwanake mwihorereri magego make ni magego magundu hanini maya meri ni magundu hanini no ni mwanake kaingi aikarite thi endete guikara aikarire maguru uguo ona riria thiite handu uthio wake ni muceke muraihu kirema ndari kirema uthio mari na mwihoko ni aricoka na mucie tarigwo na kwende twathiite na ukumbaga thine ndarutĩirwo cimba nyingĩ muno mundu ucio wa mocere ni anjurie niki kiratuma nyone ta akuite kimwana ndu uria ndikimwethire na ndie ndiramuona kinjira andu ni moraga na magacoka kuoneka koguo na nie ndihokete hario handu ari na ni egutuika wa kuoneka tungiona Simon Kahoko okite no tuwe makinya marumu maria mothe tungihota gwika aidha ndioi kana ni kumutwara thibitari ndioi uria wothe Ngai witu angituteithia no twike nigetha tutigirire ndanora ringi tondu gutire mundu marakaranitie muci uyu ndire ndaigua ngumo ya mundu marakaranitie na ingĩigua ngoro yakwa wega muno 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 o uria angikorwo ahana tarigwo na niguo ndiraiga ingĩigue handu hana ona ndingĩrarĩrĩra ona kaba hoe mbia ciene kũrĩ atumia na tũmũgĩre o kũrĩ arĩa ũrĩa angĩkorwo ahana ici nĩcio ciugo ciao cikinyĩre Simon Kahoko na mũndũ ũngĩkorwo na ũhoro ũmwĩgiĩ Simon Kahoko niĩ nĩ mwarĩ wa nyũkwa Ruth Wanjirũ na kuma rĩrĩa wathire ngoro citũ nĩ ciagĩire kĩeha nĩ gĩtũmi tũtiarĩ ũthũ no kagoka njira mukuru arauga kana hana ni twaranagiria na ni turaguthaitha Kahoko witu haria hothe ungikorwo uri wiyumirie tu nigetha ngoro citu cigie na thayo ni hakwa ni ndahingire wira ni undu wa gugwetha Kahoko tukiraga rucine tugathie na guko ciara-ini ni tuthiete kundu kuingi muno Kahoko ona kundu kungi kuriku itangihota gugutariria kuria tuthiete gugwetha tondu ni manitu winduri kuu na nturetikie ati ni uricoka na ngoro citu no cirikena nawe muthikiriria wothe wa Inooro ungikorwo wonete Kahoko ndaguthaitha uhurire Simon Kibe na twamuona ngoro citu no cigukena na Ngai witu ni wa gukurathima angikorwo he mundu urona tocio gwitwo Simon Kahoko mundu muiru wina macuiri
itikira tukumenyithia Simon Kibe na ni ukurathimo na ni tugukena o aria hothe ukumuona na angikorwo atuikite cukura ndukamwitigire tio morio retagwo na kwiretagwo Simon kana kahoko ka Salim menyithia Simon Kibe na twamuona ni tugukena na Ngai ni ukurathimo mundu ungikorwo amuonete tondu hihi no athie kundu ni mundu ungithie kundu na ambiririe kwenda kuruta wira no akimenyithia aciari na guku ona andu aitura tugitige kiaha gia ya utura twathaga mwana kesho gwitwo Simon Kahoko sawa haya githiwe thank you muno mam Simon Kahoko kuma itura ria Red Soil Mwiki Kasarani kaunti-ini ya Nairobi mwaka umwe ureketie guthira kuma waimagara na ndumenyekane na kuria wathire family yaku na andu aria makui mena kiha kiingi muno makiria ni ugubatara ucoke na mucii na nigetha ngoro ciao ciganire mundu othe wina uhoro wigie Simon Kahoko uguo twataririo itikira gutumenyithia na ihenya wathire ku Simon Kahoko jetagwo Simon Kibe kundu gwa guturwo ni gwa kuwarura mitugo kama mtu angejua angejaribu kukananga waya ya sheria ni ndohirwo 2013 no litigaretie haraihu kaima 2030 andu aria wigua oragire mutumia na ciana ciake ithano nio tuikaraga nao guku ukishaingia kwa jela vitu zako huko nje zimekatika ihinda ria njikarite njera kuma 2015 yo ni miaka mugwanja thaisi ndaigua ta ndaciarwo ringi njera-ini citu o muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 Nimukomenyithio gikuo gia Simon Chege Njoroge kana Kariuki ni muthuri wa Jennifer Waigwe ni mwana wa tigaire Esau Njoroge na Esther Gina nithe wa Jacinta Gina Lucy Muthoni Pastor Michael Njoroge Frudecio Gitoho Leonard Wanaru Alice Wajiro Frederick Naru mutigaire Joseph Irogo Sarah Wambui Cyrus Kamano na Susan Njeri maceranirwo na tigaire Benjamin Gitoho Alice Wajiro Joseph Thoita na John Maina arari na tushushu na tushukuro tuingi kuracemanio gwake mucii thirikwa kangima mahoya oduma na kubanga mathiko mirukarutwo General Kago mocheri kangima Jumamothi mweri 28 mweri wa Januari thaa 2 rucini thutha mahoya na mathiko marumirire gwake mucii thirikwa kangima Murang'a thaa 4:30 rucini aroma makwega kuraga Simon Chege Njoroge kana Kariuki Nimukomnyithiko kia Josephat Mwaura Gitau wa Karadi wa Gaita Ting'ang'a na Ruai Nairobi mwana wa Mutigire Gitau Murai wa Karadi na Wajiro Gitau wa Gakuro maciano na Teresia wa Irimo Gathiga Assumpta Wajiko Mutigire Margaret Doye Mere wa Boy Virginia wa Boy Mutigire James Murai Gitau na Boniface wa Gakuro muthuri wa Lea Wajiro ithe wa William Mugai Mere wa Ithira na Daniel Gitau muthoni wa Muthiga Aire William Mugai na Grace Joki muthoni wa Jaboya na Murira kuracemanio gwake Ruai na Ting'ang'a Gaitae na mwiruka ruto KU Funeral Home Thika Road wakale tariki 31 Januari mwaka uyu thaa 3 cia rucini igongona rigakorwo Divine Mercy Catholic Church thara Ting'ang'a thaa 5 cia rucini mathiko marumirira mugonda-ini wao Gaitae Ting'ang'a ngai witu akwa kiuruko gitathiraga Josephat Mwaura Gitau wa Karadi Komithio giko kia Lydia Kahuthia Gichere wa Beverly, Massachusetts, USA. Uyu ni mwale wa tigaire Pithon Kahuthia Kahio na Priscilla N Kahuthia. Mutumia wa Humphrey K Gichere na nyina wa Terry Karua wa Dallas, Texas, USA.
mutigaire Ian Karuaya na Ken Karuaya wa Beverly, Massachusetts, USA. Aciarirwo na Catherine wa Jogo, Evanson wa Bogo, mutigaire Jackson Gethaiga, Richard Dirago, Joseph Mwangi, Irene Modoni, mutigaire Sarah wa Goi, mutigaire Patrick Maina na mutigaire Josiah wa Kahiu. Ni mwali Modoni wa Ezekiel Geshere, mutigaire Doras wa Boy Geshere. Ishusho wa Zen Biulio Karuaya na mwiri ukarutwo Lee Funeral Home Gatano tariki 3 mweri wa keri mwaka uturi thaa 1 ya rucini mahoya na mathiko marumirira kwa mucii ria Ndira Sagana kwambiriria thaa 5 cia rucini. Mama kwega kuraga Lady akahuthia Gichere. Mukumenyithio go kia Amerika wa Boy Kerikeru one mwana wa Tigaire Samuel Gitoga Kenuthia na Esther Muringi ni mutumia Joseph Mwangi Kerikeru ni nyina wa Joyce na Kimari Kihiko na Jane